Thutha wa kũnyamario mũno nĩ Nyakerũ na andũ amwe magĩtunywo mĩgũnda na magĩtuo ngombo, nĩ kwagĩire na gĩkundi kĩoĩkaine ta anake a 40 kĩa mbeũ njĩthĩ ĩrĩa yoimĩte kũrũa haro-inĩ ya thĩ ya kerĩ. Kũhĩtũkĩra kĩama gĩa Kenya African Union, gĩkundi kĩu kĩendaga kũhũthĩra hinya kũrũa na Nyakerũ mũgarũ na atongoria arĩa mendaga maranĩrie na akoroni. Gũgĩkinya mwaka wa 1948, muma nĩ wambĩrĩirie kũheanwo mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Thutha ũcio, kĩama kĩa Fote gĩgĩtuĩka Mau Mau na mbara ya wĩyathi ĩkĩambĩrĩria. Mweri-inĩ wa ikũmi mwaka wa 1952 nĩrĩo ihinda rĩa wĩhũge rĩanĩrĩirwo bũrũri-inĩ wa Kenya. Ndwarĩ ũndũ mũhũthũ anake aya gũkorwo magĩtiga ciana ona atumia ao kũingĩra gĩthaka. Itũũra-inĩ rĩa Rũrĩng'ũ kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, tũracemania na Douglas Mwangi Kariũki. Gĩthaka-inĩ etagwo General Matenjagwo. Ĩ hihi agarũrire rĩtwa rĩake nĩkĩ? Tũtikwenda wanyitwo ũmenyekane, na nĩkĩo tweĩtaga marĩtwa macio. Rĩu twakĩgera ta ũkaigua nyamũ kũrathiĩ atĩa, we hiti nĩkĩ waikara hau, rĩu tũgĩkĩheana ibandĩ tũgĩcina ciothe. Rĩu nĩgetha we ndũngĩmenywo atĩ ũrĩ wĩtagwo atĩa, gũtirĩ karatathi kangĩonania Zabu atĩ we ũretwo Mwangi wa Kariũki, nĩ mũcene. Harĩ njĩra ĩrĩa mahũthagĩra nĩguo gũkinyanĩria ndũmĩrĩri kuona atĩ makoragwo magayanĩte ikundi itiganĩte. Nĩ twarĩ thigino twahũraga ya mĩrũri, ũngĩcomoka o hau nĩ tũkũhũra thigino ya mĩrũri. Onao atumia nĩ mateithĩrĩirie na njĩra nene haro-inĩ ĩno ya Mau Mau. Aingĩ nĩ magereire mĩnyamaro mĩingĩ ta kũnyarirwo kĩmwĩrĩ. Atimia nĩ marĩ na inyitĩrĩra inene mũno, tondũ akorwo kũrĩ andũ me bata mũno bũrũri-inĩ nĩ atimia. Tondũ mũtimia nĩ arĩ tha gũkĩra mũndũrũme. Tondũ mũtimia ona angĩakuonire ndangĩagwĩtanĩire. No mũndũrũme angĩakuonire agĩranaga ihenya. Mbatuni ya Mau Mau nĩ yahotire kũrũa gwa kahinda na makĩgwatĩra mĩcinga kuma kũrĩ Nyakerũ ĩrĩa yamahotithirie gũthi na mbere na haro ĩno. Arĩa mahotwo mbara-inĩ na marathwo matigagwo gĩthaka-inĩ ona gũtuĩka marĩ na ũrĩa mathikagwo. Tondũ ũhota kwenja irima na ndũramenya thũ irĩ ha, rĩu we wamũiga wega rĩ, ũgakĩtema tĩri ũkamũigĩrĩra, ũgakĩmũhoera ũkauga thiĩ na wega nĩ tũgagĩcemania, ũrĩa ahunjia makiugaga. Nĩ kwarĩ na arĩa maregire kũingĩra gĩthaka na makĩnyitanĩra na Nyakerũ nĩo Kamatimũ. Arĩa manyitwo nĩ Nyakerũ haro-inĩ ĩno matwaragwo rũmande. Arĩa marĩ haro-inĩ ĩno nĩ makoragwo magĩthiĩ ngurunga-inĩ kũhurũka kũrĩa mataikaraga kwa ihinda iraya. Na hau tũkĩambĩka thabarĩ gwethana na ĩmwe ya ngurunga iria ciahũthĩkaga. Na haha tũgĩkora ngurunga yũĩkaine ta ngurunga cia Wakarĩba ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ na rũĩ rwĩ ngumo rũĩ Rũirũ. Ngurunga ĩno ĩrĩ mwena wa Ngainĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mathĩra Nyĩrĩ yũĩkaine ta ngurunga cia Wakarĩba. Nĩ ĩmwe ya ngurunga iria ciahũthĩragwo nĩ andũ a Mau Mau. Patrick Mwangi nĩ mũikari wa Nyĩrĩ nake nĩ atũtarĩirie makĩria ciĩgiĩ ngurunga ici iria aroiga atĩ aikari a itũũra rĩrĩ makoretwo magĩcihũthĩra na njĩra ingĩ. Ĩtiga gũtuĩka ngurunga ĩrĩa yarũagĩrwo, ĩgĩtuĩka ngurunga ya ahoi a Ngai, na nĩyo ĩhũthagĩrwo rĩu nĩ ahoi a Ngai magĩũka kũhoya gũkũ, tondũ gũkũ moko nĩ mokaga kũrara, magatinda, ona nĩ mekũrara ta wiki ta igĩrĩ ona kana mweri. Kauntĩ-inĩ ya Embu, Wambũgũ wa Mũgo nĩ ũngĩ wa arĩa manyitire itemi haro-inĩ ĩno, ũndũ ũrĩa watũmire atigane na mũtumia wake. Rĩu atigĩtwo na mwana wake ũmwe. Nake nĩ atarĩirie mathĩna maingĩ marĩa magereire. Mũthũngũ nĩ atũhete thĩna nunda kuoya mĩgũnda itũ na gatuĩka nĩwe tũthũkũmagĩra. Ndũngĩaria na mũthũngũ mũroretie Nĩnamĩte tondũ ndũkwenda kũmuona na ndũkwenda gwĩciria ũhoro wake. Ĩĩ. Amwe a arĩa me gatũ kuma kaunti-inĩ ĩno ya Embu nĩ hamwe na gĩkundi gĩatongoragio nĩ Marshal Kavote arĩa makoretwo matekwenjwo njuĩrĩ ciao kuma rĩrĩa maumire mũtitũ. Othe matirĩ ho. Kuma Embu nginyagia kaunti-inĩ ya Meru itũũra-inĩ rĩa Ntubiri Kĩbiricia, tũracemania na Johana Mturucu na ũrĩa woĩkaine ta General Gachinja. Na o nake njuĩrĩ nĩ kĩndũ kĩa bata makĩria. Mũtundu ũyũ ũkuona njũrĩ nĩ ũthũi kamateni ũũ ajuĩtĩte jũkĩng'unyũkaga na ndĩ jwamina atĩrĩ wou nĩ mũmaumau wou mũmaumau arĩ ũrĩa ti mũmaumau ũrĩa mũmaumau. General Gachinja nĩ atarĩirie ũrĩa manyitanagĩra na Mbatũni kuma kũrĩ Gĩkũyũ, Embu na Meru. Rĩrĩa ũiga gũkĩrwa maiga nĩ matatũ yaramanyarire Meru na Gĩkũyũ togu no baba no ũguo. Oho marĩ haro-inĩ harĩ nyĩmbo iria mainaga. Wendani ũrĩa ndonere iwaciana na atumia mboco ya wanthĩ makenyurana ĩromba ima itha ithenima na Mungai no ũrĩa wa tene. Itungati ici cia Mau Mau irĩ na makaya mao kũrĩ thirikari igũrũ rĩgiĩ kĩgĩna kĩrĩa merĩga kwamũkĩra kuma kũrĩ thirikari ya Ngeretha. Oho makoria thirikari ĩkorwo ĩkĩmarũmbũiya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kuona atĩ aingĩ ao makoragwo magĩikara mĩtũrĩre ya thĩna. Ona gũtuĩka Mbatũni ya Mau Mau ndĩetĩkagia atĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũrĩkĩtie kwĩgwatĩra wĩyathi, haha kĩharo-inĩ kĩa Rũrĩng'ũ kũrĩ tarĩki 19 mweri-inĩ wa Dithemba mwaka wa 1963 nĩho makorirwo magĩcemania na mũtongoria wa mbere wa bũrũri wa Kenya na magĩkorwo magĩcokia mĩcinga ĩrĩa mahũthagĩra haro-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Wanjikũ.